Nĩkĩo tũrageria. Rĩu arĩmi kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ mahetwo kandi ĩrĩa marĩhũthagĩra kũgũra macini cia mahũthĩro ma mĩgũnda ta chaff cutter, irio cia mahiũ, bataraitha kana mbegũ cia kũhanda, tabarĩra ĩrĩa ĩkũrĩkanĩte ta Inua Mkulima. No ũndũ ũcio ti wa thaa ici. Akĩrugũria tabarĩra ĩno kĩharo-inĩ gĩa Kahuro mwena wa Kĩharũ, Gavana Irũngũ Kang'ata augĩte ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũhũra arĩmi njeki kumana na ũrĩmi wao wa indo mwanya mwanya. Na nĩ arĩmi aingĩ mũno almost the entire county na nĩ manjĩtie gũteithĩka. Nĩ mona andũ mathiĩte already makaheo indo na nĩ system tũnyitanĩire na bengi ya cooperative na Amica na nĩ kĩndũ kĩhũthũ wathiĩ andũ nĩ marateithĩka. Ona rĩu nĩ tũrathĩnĩkaga mũndũ agagĩkinya ihinda nĩ egũthĩnĩka nginya nĩ irio cia ng'ombe. Rĩu nginya irio cia ng'ombe tũrĩgũraga. Rĩmwe nĩ twana thibitarĩ tũkaga mbeca, kandi ĩno ĩgũtũteithia kũrĩha mbeca cia thibitarĩ ona kũrĩha school fees ciana ciana ingatwo nĩ ĩgũtũteithĩrĩria. Kang'ata augĩte kandi ĩno ya Inua Mkulima no ĩrĩhũthagĩrwo nĩ mũrĩmi akĩenda kũrĩha bithi na kwamũkĩra motungata ma ũrigiti mathibitarĩ-inĩ. Rĩu tũrĩheaga arĩmi kandi magathiĩ nduka ĩkamateithia kũgũra irio cia kũrĩa, indo cia ng'ombe, kũrĩha school fees na kũrĩha thibitarĩ. Mũrĩmi rĩu ndarĩtinda agĩcoka mũhuko makĩendia ng'ombe, maũndũ macio nĩ magũkorwo makĩrũgamĩrĩrwo nĩ kandi ĩno. Oka na kandi ya Inua Mkulima rĩ, tũgoka tũkamũrora system-inĩ. Nĩ system ĩkiriĩtĩtwo kũrĩa ani wallet twamũrora thĩinĩ wa na kĩbandĩ gĩake rĩ, gĩgatũ direct kana ena account kana ndarĩ na account. Tuone na account rĩ, no ahote gũtũridimĩra, no ahote kũredeem mbeca icio ciake. Nĩorĩtie arĩmi kũnyitana na kũmba thothaĩtĩ nĩguo makagunĩkaga na kĩgĩna kuma kũrĩ thirikari. Mũrĩmi onaga bei njega acokanĩrĩra, tũkera arĩmi macokanĩrĩre nĩgetha tũgĩe na mũgambo stronger tũgĩthiĩ kwenderia thoko, na koguo maingĩra cooperative nĩguo magũteithĩka na mũbango ũyũ. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.